ona andu mationire irio kwa ona andu matumuraga bahasha magathie makaria magacokia marithiti bahasha-ini marioka kugeithia muhiki nacio which is okay to matina kiria no nie ndaiganeti uguo utuku ucio noguo ndateirwo Rĩu rĩhĩndĩ twambĩrĩria ũhoro rĩu ũguo mũthenya ũrĩa wahikie noguo mwatiganire noguo twambanĩrĩirie kĩhihinyano tondu kwari maundu mathia kwari na red flags ni itonete ni Kenya bengorie kiurini atiriri ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩ to twĩtagwo andũ a ndũrĩrĩ ithuĩ nĩ tũgeragia maũndũ ithuĩ rĩu tũngĩakinya atĩ anga nĩ kũingĩrana nĩ andũ makorwo matindĩkanĩte gũtindĩkana kaĩ inyuĩ mũtakinya inyuĩ honoki aca tũtiatindĩkanĩte rĩu ithuĩ ona kũhagana tuonaga tarĩ o mehia no rĩu nĩ hagĩkinyire handũ hagĩgĩtuĩka rĩu twagĩka ũhiki nĩguo tũgũgĩikarania wega no rĩu Niki murorania, you know, the first night is for the couple to enjoy. We didn't enjoy it. The red flags iria ndonaga ri ni ona nĩanjĩraga tukanjia ũhiki ngarega harĩa mũndũ akinya ata mũndũrũme akoiga ati kanjia ũhiki na ndita mũtumia ri ndiraconoka ndina neti nyũmba na nyũmba nĩ univovete arata na ndiahikĩte rĩngĩ ngũgĩ ati no menye nĩ gĩcaĩ maitũ nĩ matũbanĩria maime Kenya moke ũhiki ni makĩrĩ kuothe nĩ aracĩrie nĩ marajĩirio gwĩciria ndimenyaga gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu ningĩ mwambĩrĩrie kĩwe twambĩrĩria haro mũthenya ũcio wa mbere na ti haro ĩna kũrĩa rĩ tondũ nĩ mũtumia warĩ gũkũ atũmire ka message ngĩkona ndakugeithia mũrori wakwa wacoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ Nimeko wakwa atĩ nĩ namba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũratũmũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm ngwĩra Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũyũ kũmwena wa Mũrang'a Keno ũngĩũka wone maũndũ marĩa tũkwĩraga nĩ kũndũ kwega nĩ ũrĩũka ũhurũke na ũcere mũthenya ũmwe tukoragera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukoragera maũndũ maritũ andũ makoo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtũthe mũrĩ family the only family the positive vibes toya mũndũ mweke wa kwĩyaria na akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ gakũnyita ũgeni na no gagũrikenete no tũthiĩ na mbere tũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkĩgacĩra tereo kũrĩ kĩheo nĩ andũ metagwo Finrad Properties Limited Finrad Properties Limited nĩ endia broti gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu maragwĩtĩra project njerũ kũrĩa mwena wa Mũrang'a Kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na ngora waigua kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro menya kwĩna barabara kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma kwĩna thitima kũrĩ ũthii wake na ũthomithagie ciana ciaku hau ũguo maũndũ mothe nĩ sorted kũu ũrenderio broti mũigana wa ciringi 650 waria na CEO wa Finrad Properties Limited na rĩu ningĩ ona tũhingũrĩte wabici njerũ kũrĩa mwena wake no kũu Mentor Building ũngĩthiĩ hau first floor F3 kũu nĩkuo ũkora andũ metagwo Finrad Properties Limited rĩrĩa wambirie kwĩbanga na njĩra njega ĩtĩkĩra kũria na CEO Mr David kũhetũkĩra 0768 889923 nĩgetha ũkorwo wĩ among andũ arĩa megũkorwo makĩonera mũgũnda na ihenya mũno tondũ kũngĩhoteka kũrĩa gwa Finrad nĩgetha wambie kwĩbanga na njĩra njega hũra thimũ 0768889923 na ningĩ no wega ngũrikania atĩ Phone Press Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku change your phone waikorwo hau nĩ kwenda thimũ legit wathi kũndũ metagwo Phone Press nĩ magũteithagĩrĩria na njĩra njega gũtigĩrĩra atĩ wĩna thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ na thimũ ĩrĩa ĩkunũkĩte kaindĩ ta kau ũguo Phone Press makwendagĩria thimũ cia mĩhĩrĩga oro yothe wathi kũu thĩinĩ wa nduka itũ nĩ ũkorwo ũkĩgũra thimũ cia mĩhĩrĩga yothe no ũthi kĩndũ gĩtagwo upgrading nĩ kuuga atĩ no ũthi na S22 ũnengerwo S23 wongere kanyamũ kanini twina kindu gitagwo lipa mdogo no uthie kuo na ambia kwibanga na njira njega mwe kambuni no muthi gwa Phone Press muheo kamũbango kega mũrĩhage thimũ oro kahora kũrĩa aruti a wĩra macio mothe no wathi gwa Phone Press tũkoragĩria speaker cia bluetooth tũkoragĩria tablet cia ciana ona tha na indo ngũrani ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa Nairobi Bazaar House first floor nĩgetha kũrĩa mang arĩa megũkorwo makĩgĩa thimũ njega na omero imo kwa Ngugi wa Karanja MC karibu sana thank you very much ũgacokia ngatho cia mwanya mũno gũkũ gũkorwo na magogo maingĩ mũno tondũ you know nĩ season gũkũ kũndũ kwĩna nyama gũtiaga magogo Golden Palm it is true nĩkĩ kawa gĩũka serious atĩa gũkũ ndwambĩrĩirie njambĩrĩirie mĩtambo-inĩ rĩu tũkĩrĩ mĩtambo-inĩ rĩu ũguo ũhoro waku
nĩ mwega mũno. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani no akũhonoketie. Nyĩ no ahonoketie na akamenyerera. Na akanyenda na akandua mwana wake. Yes. Kuonoka nĩ kwega. Kuonoka nĩ kwega tondũ nĩ gũtũma maũndũ matuĩke ma gũcenjia. Karibu sana. Asante. Rĩu ndirarigwo tũkwambĩrĩria rĩu kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩ nĩ ũroka Golden Palm. Nĩ njũkĩte rĩmwe na nowe wandehete. Hĩndĩ ndokĩte na baratha haha tũkĩrĩa kanyama na tũcoka tũkĩinũka. Aya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ wĩroraga tabarĩra cia mũrĩo. Mũno. Icio nĩcio indaragia. Icio cikinyĩtie haha ndĩ. Yes. Rĩu ngwenda gũkũhe opportunity no geithie ndĩrĩa maratwĩrorera harĩa ũguo nĩgetha mamenye nũ twĩ nake na nĩtũgũcokia ngatho. Thengiũ mũno eroreri a Ngũgĩ wa Karanja. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Jane Wangari wa Mũita, ngoragwo UK na kanitha wĩtagwo JCM kũndũ gwĩtagwo Coventry, na nĩ ndamũgeithia mũno mũgĩtwĩrorera na Ngai witũ amũrathime. I have no words. Tabarĩra ĩno nĩ nyamũ njega mũno ndĩmĩendete mũno na mũthĩ ndakiuga tũke twĩke 1 to 1 na mama wa mũrĩo. Rĩu njũria atĩrĩrĩ kũu UK andũ nĩ matwĩroragĩra mũno Ngũgĩ reke ngwĩre wĩ fans aingĩ mũno wa UK gũtirĩ TV ya UK ĩtakoragwo matigũkiuga nĩ twararia waganu. Ĩyo nĩ moigaga wĩ mwaganu. Especially rĩrĩa wĩna atumia erĩ anene. Kwagana matiregaga. To matiaganagĩrwo mũno rĩ nĩ makenaga kũmĩonera ithĩa. Nĩguo. Rĩu thank you, karibu sana. Asante. Rĩu werĩ kũrĩa ũciarĩirwo nĩkũ? Niĩ njiarĩirwo Kiambu Gĩthũngũri, ngĩkũra niĩ ngĩmenyera kũndũ gwĩtagwo Ereri Longonot. Ereri nĩ kũrĩa werũ-inĩ na kũrĩa. Kũndũ kwarĩ nyoka nyingĩ mũno na indo nyingĩ. Kũu nĩkuo mami athiĩte tondũ baba witũ nĩ wa ndebe igĩrĩ na rĩu mami atwarĩtwo kũu. Na mũtiarĩ thĩna nacio na ndebe icio igĩrĩ? Aca, ona rĩu gũtikoragwo. Mami witũ agĩtwarwo kũu na tũgĩthiĩ niĩ na my brother ũrĩa ũnũmĩrĩire. Tũrĩ o kũu rĩ mami witũ akĩgĩa kairĩtu kangĩ getagwo Njeri. Tũgĩikaranga o hanini tũgĩcoka na gũkũ na ũguo twagwĩtaga Gĩkũyũ. Rĩu tũrenda gũcoka Gĩkũyũ, baba gĩtũcokia Gĩkũyũ na rĩu kũu nĩkuo ndakĩambĩrĩirie gĩthomo na maũndũ mothe. Nĩ ũgũthoma? Niĩ nĩ ngũthoma. Ona tũgatiga gũtinda gĩgĩtangathwo mũno no nĩ ndathomire ngĩthomera thukuru ĩtagwo Kahũnĩra Primary School ngĩthoma nginya standard 7. Nĩ ithuĩ twarĩ 7 ya mũico. Tondũ niĩ ndingĩakorerirwo 7 ya mũico tiga ndacokerie 7. Ndacokera 7 ngĩkorire 7 ya mũico ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru ĩngĩ ĩtagwo Gĩtwe Girls ĩrĩ o hau Gĩthĩga a boarding school ngĩrĩkia nginya form 4 rĩu ngĩkiumĩra ngĩambĩrĩria kũhacũ. No kĩambia kũingĩra andũ-inĩ estate. Mũno. Rĩu matukũ-inĩ macio mothe rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũingĩra mabiacara? Aca niĩ ndirĩ biacara ndaingĩrire tondũ niĩ ndoima Gĩtwe 1984 baba witũ arĩ one of the directors KPCU koguo nĩ twahotete kũpenya yandĩkwo ta T-girl KPCU na nĩkuo ndaikarire ta mĩaka 10 ngĩcoka kuma gũkũ. Rĩu mĩaka ĩno 10 rĩ we wĩ kũu macani-inĩ? KPCU nĩ kahũa kendagio harĩa Marigiti Kenya Planters Corporation. Harĩa ũguo nĩ komba Marigiti koguo ithuĩ twandiraga na kahũa. Kũu nĩ wĩra wandĩkĩtwo? Nĩkuo ndarutire wĩra, ndirĩ ndaruta wĩra kũndũ kũngĩ Kenya. Kũu nĩkuo ndarutire. Rĩu wacoka gũthiĩ nja ya bũrũri atĩa? Reke njuge he my sister ũrĩa warĩ mũkũrũ, he my sister ũrĩa second born yarĩ Jeremani, ũrĩa mũkũrũ arĩ gũkũ. My sister ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Rose Mombi athiĩ UK nĩ ageririe mũno gũtũthara tũrĩ ithuothe tondũ niĩ nyiki atharia ciana cia maitũ ciothe. Rĩu hau nĩho ndekorire 1989. Rĩu ciana cianyu ciothe ciĩ nja ya bũrũri? Othe me nja ya bũrũri no erĩ makĩrĩ gũkũ nĩ mecokirie o enyewe niĩ ngĩregera kuo. Rĩu we wathiĩ UK gwĩka atĩa? Reke njuge UK ndathiĩte o kũhacũ na gwetha mũtũrĩre. Nĩ ndarĩ na kana by then hĩndĩ ĩyo. To nĩ ũhikire? Ndikũhika ndigũkĩgĩra o mwana no nginya kĩhiko. To nginya mũndũ ahike nĩgetha agĩe mwana. Ndarĩ o kũu ũguo ngĩgĩra baba witũ na rĩu rĩrĩa ndakĩonire gacĩra ga gũthiĩ rĩ ngĩmũtige na kĩndũ mĩaka 9 na ndathiĩ thutha wa mĩeri 6 nake akĩngora. Rĩu ngĩmũreragĩra kũu. Koguo niĩ ndathiĩte gwetha wĩtagwo wagĩrĩru. Rĩu UK ũkoretwo kahinda ka mĩaka igana kuma na wathire UK? Ndĩna mĩaka 27 rĩu tondũ ndathire 1987 ngĩcoka
Ni kwagirira na guikara wega ni kuma 1999. Kuma 1999. Riu ha handu mundu athia agakorwo akigerwo uguo atekumeka no ri okuo. No gutwika British citizen ri ni kuma 1999. Riu we citizen waku wa UK. Ni ndi citizen wa UK ngioka Kenya no nginya hoe visa. Ni Ndiũĩ. Ngaimwo visa ndingĩũka. Aca. Gũkũ kũingagira na marũa. No nginya na ingĩkĩria mĩeri 3 ngũgĩ ndingĩcoka nĩ nginya njũrio nĩkĩ ũrekaga. Tondu visa yakwa njĩtĩkĩtie gũikara 90 days. Yes. Okay, riu njũrie riu na kũrĩ UK kuhana atĩ you know sometimes ni kwĩna andũ aingĩ matũragĩra na no mere kũmenya opportunities iria cikorwo ta bũrũri wa UK. UK nĩ kwega mũno tondu ona rĩrĩa twagĩthiĩte gũtiakĩrĩ na ũritũ ta ũrĩa wĩ gũkũ na no njuge nĩ kwega gũkĩra gũkũ tondu tũkoragwo twĩna maica megega gũkĩra ũrĩa marĩ no nĩ gũkĩrĩ ũritũ waku ũgĩgakinya ũkinye rĩu hau tũkinyĩte rĩ ũgĩgakinya gũgĩ atĩ niĩ ndĩ citizen wa gũkũ rĩ gũkĩrĩ maũndũ manene mũndũ ageragĩra bara in a simple way nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwega ona ngokũrĩ o maritũ no tũhũranaga nakuo tondu wa mbere UK ndũngĩruta wĩra wage kũrĩhwo ndũngĩtunywo ta gũkũ na urutaga urihagwo na mathaa waigua nĩ ũkwenda gũtinda toro nĩ thĩna waku wenda kũruta mathaa 14 nĩ ũkuona na no ũkũrĩhwo koguo it is much better waima gũkũ wathiĩ bũrũri wa UK rĩ na nĩ wagĩtiga mwana waku rĩ kũu nĩ ũkũhika wathiĩ kũu nĩ ũkuona mũndũ ũkũhikia kũu thutha mũtheri niĩ ndathiĩ UK na ndiakinyĩti mĩaka 40 ngĩthiĩ UK we ndĩ UK mĩaka 27 na ndĩ na mĩaka 61 koguo rĩ niĩ ndaikaranga na mwana agĩũka rĩ kĩndũ mĩaka-inĩ ya ndĩ na mĩaka kĩndũ 40 ũguo rĩ 41 rĩ ndambĩrĩirie gũcemacemwo andũ arĩa mwĩ bota waru nĩ mwakinyĩrĩrwo rĩu nĩ hĩndĩ twĩna inyuĩ rĩu Ngai nĩ okaga ona niĩ ngĩcemacemana twacemanirie o ithuerĩ tondu wakĩigua we no wa spotire ũrĩa ũngĩ wathiĩte atĩrĩrĩ heane kaũndũ kanini niĩ ndĩ UK rĩ ndathire ndĩrĩ o mũtungati ndathire ndĩrĩ o mũhunjia ndarĩ evangelist by then na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndarũmĩtie kana no rũmĩtie kĩhonokio rĩ ti andũ aingĩ mangĩahotire kũnjarĩria koguo na mũndũ akwĩrĩrĩria ndakwaragĩria no mũthenya ũmwe mũthuri ũmwe ũrĩa ithe wa mwana wakwa rĩ mũtumia yake akĩpacie gũkũ na mũtungati ũyũ twatungataga nake rĩ akĩnjĩra tũthiĩ macakaya kuo rĩmwe nĩ ndigũthiĩ tondũ ndathiĩ rĩ ngwĩrwo nĩ mũthuri ndĩretha nyereke ndĩikarĩre ha na ndiagĩthire no nĩ ndacokirio burugucu ĩno ya gwĩka igongona gwĩka gĩtagwo open air rĩ tũgĩcemania na mũthuri rĩu nĩ athikanirie na nĩ oka rĩu mũtumia wake nĩ akua na mũthika na atiga ciana 3 gũkũ kana ka mũico karĩ ka mĩaka 7 rĩu oka rĩ agĩũka twĩ handũ open air rĩ agĩkiuga nĩ ũkĩenda gũkĩhoerwo na maũndũ maingĩ mũno niĩ ngĩkĩhoya na maũndũ mothe njũria atĩrĩrĩ nũ ũramũhoera hĩndĩ ĩyo rĩu ndarakiuga niĩ njĩtagwo mutungatĩri fulani nĩ ndĩragĩthire ndĩragĩka atĩ mũtumia wakwa nĩ ndatiga ciana na ciana nĩ ndatiga na rĩu niĩ ngwenda mahoya maingĩ mũno nũ ũramũhoera nĩ mũtungatĩri ũcio wĩ igongona-inĩ rĩu rĩu ti andũ othe aragĩtũma mahoya nawe wĩ ũmwe wa arĩa maratũmwo niĩ ngĩingĩra na mothe ũgĩthiĩ gũcokia ihoya rĩu ngĩingĩra na mothe ngĩkiuga ikonini nĩ kuma hau tũgĩkĩambĩrĩria gũkĩaria tũgĩkĩarangia ngĩambĩrĩria kwaria na ciana gũkũ bahati nzuri ngĩhota kũrehe ciana kũu ũmwe nĩ roya ũcio ũngĩ nĩ akoragwo kwa ũcio ũngĩ nĩ nurse tondũ mũkũgĩa twana nake rĩu tu atigĩte gũkũ twa mũtumia ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩrĩ ona karĩa kamwe ndoimĩte nako gũkũ getagwo mũita baba witũ no rĩu twakĩonana rĩ nĩ ũndũ wa kũrũmia kĩhiko na kũnyitithania twana tũtũ ciana no nginya cicokanĩrĩre twagĩa kangĩ karĩa rĩu ka last born gakwa kena mĩaka 20 rĩu tũgĩgĩtwarithia mũtũrĩre yes rĩu rĩ na kĩhiko gĩgĩthiĩ na mbere no gĩtũire aca gĩtitũire gĩtitũire gĩakinyia mĩaka 5 rĩ nĩ twahinyanire mũno to nawe ũkĩrĩ ona wandandũku reke njuge niĩ ndiarĩ naguo ndiarĩ naguo gĩtindĩka tu niĩ ngũgĩreke ngwĩre niĩ ndaruta neti ĩrĩa ndarutire neti ũguo kuma ũhiki-inĩ tondũ wekire ũhiki mũnene atĩ ona kũrĩ ũhiki wĩrĩ wekwo London ta ũcio nĩ ũhiki wakwa rĩu nĩ mũgũbanga tondũ inyuĩ erĩ mũrĩ ahonoku ndwerĩ ũrĩa nĩ pastor na niĩ ngĩrĩ mũtungatĩri nĩ twabanga ũhiki
na uhiki wa kinya uhiki tweta andu 500 woka andu 2,500 na nĩ radani ona andu mationire irio kwa ona andu matumuraga bahasha magathie makaria magacokia marithiti bahasha-ini marioka kugeithia muhiki nacio which is okay to matinakiria no nie ndaigane ti uguo utuku o ucio noguo ndateirwo rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ũhoro rĩu ũguo mũthenya ũrĩa wahikie noguo mwatiganire noguo twambanĩrĩirie kĩhihinyano tondu kwario maundu mathia kwari na red flags ni itonete ni Kenya bengorie kiuri ni atiriri ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ to tutagwo andũ a ndũrĩrĩ ithuĩ ni tugeragia maundu ithuĩ rĩu tũngĩakinya atĩ anga nĩ kũingĩrana nĩ andũ makorwo matindĩkanĩte gũtindĩkana kaĩ inyuĩ mũtakinye inyua honoki aca tũtiatindĩkanĩte rĩu ithuĩ ona kũhagana tuonaga tarĩ o mehia no rĩu nĩ hagĩkinyire handũ hagĩgĩtuĩka rĩu twagĩka ũhiki nĩguo tũgũgĩikarania wega no rĩu Niki murorania, you know, the first night is for the couple to enjoy. We didn't enjoy tondu red flags iria ndonaga ri ni ona ni anjiraga tukanje uhiki ngarega hare mundu akinya ta mundu rumi akoiga ati kanje uhiki na ndita mutumia ri ndiraconoka ndina neti nyumba na neti nyumba ni univovete arata na ndiahikite ringi ngugi ati no menye ni gicae maitu ni matubanire maime Kenya moke uhiki ni makire kuothe ni aracirie ni marajirio gwiciria ndenyaga gucoka guthia atia riu ningi mwambiririe ki we twambiriria haro muthenya ucio wa mbere na ti haro ina kuria ri tondu ni mutumia wari guku atumire ka message ngikona we nawe ri nguria atiriri kaiguo kiambia thina the first day ona ndiakiugire mutugati ngiakiuga mundu atakitiga maundu oro rimwe riu ni ndona no igo ni ndacoka ndathie 5 years ona ndona ka message ri no twakiarie na best maid itu twakiri okuo no gwiciria na ndienda kwaria ndeto cia muthuri ucio muno to ni andigeire mwana ri gwiciria we ari ona idea ati arikia gukira hari akira ena mundu ungi in mind riu ni tugicoka tugithie muci tugithama London kuria twaikara tugithi Coventry na tukigeria guikara miaka 5 no miaka 5 ngui ndaikaraga muno ni undu wa kanitha tigukenio ni kihiko ndaikaraga ni kanitha to ndiamenyaga ndai na kanitha wa andu wa makiria ma 200 ngarigwa ati andu aya ngutwara ku ngumera atia na nie ndionete rugano ta ru ni twakigeririe muno tukigeria gucira tukigeria guka guku Kenya gucira maitu magiuka gucira na tugekinya handu ngikiuga ni riteire nguo you know sometimes they tuguko tukirorera tungatiri ti andu ingi muno mendaga gwiciria ati mutungatiri no akore na thina wa kihiko because ona image ira mutuonagia to the society no ramogeragia tuguiga no wageragia atungatiri ni mathiri thina wa ihiko reke ngwire ni mari no haria matendaga kwaria tondu wa riri ngugindaria nde mwana uria njikira ndege ku encourage mwana uria kana one mathina maingi ri mutumia no okuaga muno to ndirenda mama kanisa njarie nigetha ciana itikone mathina makwa o ndirireire kihiko giki na ngaririra kanitha kone kihiko giki no hote gusort out no rurarira kanitha no karirira kihiko but then people andu marafata kure to understanding atiriri ati kihiko no ge kuruta wira no wira wa Ngai no uthi na mbere wira wa Ngai no uthie na mbere tondu ndwagire guthie na mbere na nginya up to now ni uthiaga na mbere no wedu wakwa kana wedu wa mundu wothe akingira kihiko-ini ngugi ndaingiraga gerie kihiko riu tani na ndahikite na miaka 40 ngigia mwana na miaka 42 ingia kigeragia kihiko gia kithia genda gugitura ndwari na ithako wari nario asa ni ndiari ona hari ari ni amenyaga ndiari na ithako no kiuri ni atiri sometimes ithui mahitie maratu na ringi matuma ifiko sifujikage wa mbere ni kwaga ni unfaithfulness na ringi challenges ya mbeca ndigwiciria ithui no kuringire challenges ya mbeca kana unfaithfulness tugatino mathina ma unfaithfulness asa niko kiri tondu ti othe no nie kihiko giakwa gitiakinyite hau hari nie mwena wakwa ni ndari oro mwena wakwa mwena ore nuona hena mundu ngeinde picha no riu ri mwena ucio ona mundu ucio wokire to no okire inde picha no igua ari okuo kindu miaka 12 kwoguo nie hakwa ndari faithful na kihiko giakwa no we ungireherwo atia mundu utige we no na miaka yaku ni ona miaka yaku ni thiangite then ungirekereria atia we ona utikio na we ona thina ona we turi mwiri na thakame na reke ngwire atumia atungatiri ni mageragira maundu maritu ona aya marona haha ni mwe ni mageragira maundu maritu ona ni ungiahurirwo no roke kigongona-ini kuga that is my husband kiwaga ngururi ni tani ndoigaga gutire muthuri ungi muthaka ta ucio no uthie muthuri ndara ngithi gwetha nguo tumacithanie okay I didn't love it ndio mutiraria turaria hindi yo twi hau twakinya muci tugakiranira riu mwakinyire cigane mukwira kathari mwatigana ni twakwira to kanitha ni kumenya
tondu riu mwakinya ni gutigana na mwina andu muri mihokere ni mwihokeirwo andu ta 200 uguo no mugugita andu mukimere anga ni kiremire ningi gigakinya hau ri ni mugerangitie o amwe muraria na waciari aku mari o kanitha-ini ino koguo ni mugerangitie riu gakigeririo biu gikirema ri tugikirana tutigane na ngoro theru na tugitigana wega na ni akidigeire mwana ucio by the way atigite kana kauge na mwaka umwe agithi miaka 2 na riu na 20 years na gwito to nginya sign divorce gwito ngiaga ku sign divorce igitumwo wage gu sign uheagwo miaka 2 yathira ukerwo riu tondu mundu ndakwendete uramutera mahinda make thirikari ikagutha riu ni ndageterire miaka 2 igithira gikirwo this man does not love you anymore why are you pushing yourself to him ureringiriria niki kigutha nyamu ngineyo divorce riu nie ngugigiona mundu no hike ndire kendo itari ngugi ora wira miaka yaku no ungiona mundu kuhika wega korwo ni ndarumirie kihiko ithe ndingirio nake nyumba koguo na ingikigio ngiri thina no kuga ni kwambiria turambiriria no riu korwo ari oku angirio ha koguo hatire handu hanyihanyi no riu gukire mundu ngiuga atiriri tari kwa muhiano ri akaiga tondu ithui twi system ya uko ati muthuri mafati uko batiganite na difference ya miaka 5 ri ndukikio muthuri na miaka 70 asa ni ona ingiona wa 55 no wega nyingire toro ngoro ndi mutete tu na miaka 7 bata no ndi mwe gitio hau na 55 na 55 ni gwakinyirirwo le oikie mundu wa kuria UK nguginde tu icio cia kwirwo miaka ri ni nywe mugaga miaka menyagirwo haria muingirana hau thiini tondu na gutio mundu ukiwe miaka ya mundu riu andu utinda ukiuga ati miaka ri ni ndehumba uguo na wihumbe tucomanie turicomaniria miaka haria niho ri menya na gutindikwo kwenda atindikwo ni uyu ri ena tu miaka tuingaingire maundu mari okuo riu kuma hindi yo mugipart ways ikaraga kuraihu ikaraga kindu 30 minutes away from where ni muonanaga nitucomanagia muno no nitucomanitie maruga-ini tondu nitucomanagia na andu mareka birthday ni mamui ni manjui koguo no tucomanie kana no tungata-ini ringi no tucomanie no but it is very rare gutigana kwanyu ni gwatumite kwagiririe uhoro wa utungata wa mwathani uhote guthi na mbere guo ni ukuonja tondu wa mbere ngugiriria mutumia na muthuri pastor matigane ri kanitha yambagiriria kwamba kurora couples aria mekuu ri makamba kuona mutumia niwe wina mahitia na of course that is how it goes before mamenye koguo riria couples mari kuu ri makiambiriria kuona ta matangikihota guikara na mundu wagitigwo ni muthuri ningi ona kihunjio no kiremaga ngugi to kihunjio gikiura hunjeria na ciana ni ciambiririe gwika mohiki urekithia mwana mohiki ukamera magatigithukanio ni gikuuri megi yaku kiratigithukanirio niki riu utungata ni urituhaga muno no ni ndetindikiriirie ni ndageririe muno na ngiondeini pastor ngi akorwo a father figure in the church but it didn't work rada bie kuna kanitha no kwenjoroja na ciana nene hacigagithie andu ni mathire nie mwenyewe ngiuga cigana ni cigana ngira Ngai reke ngekinyia iguru handu hagui andu aya tenga gukinyeria tukagukinyeria we makuyo matware riu we kuwa ni aku nie ngikihana ta ndakiuma kanitha ngirugamia kanitha na ngithie ngijoini kanitha ya Mungana na kanitha ya Mungana ndeikarie for the last 10 years kou ni kuo Bishop Ben arandutire riu njori wacoka ukagucokerwo tondu ni njira ukaginya event yaku kuria kanitha-ini wa JCM nayo JCM marutana nayo ku ni JCM Bishop Ben twaine nake kuma tene nginya ri Kivia ni ndathomaga idi tene na Bishop ria ndamumenyire gatundu tugitwarana nake Kivia ni mucie gwitu ona twikite maundu manene muno nake Kivia riria gwacokia gwithio ria gwathire ri ni it's not the building dedicated maguta ma Bishop koguo riria gwathire ndi gatundu ngirwara na ngirwara ndwari yari nene muno ndwari itamenyekaga mundu uria wa mbere warugamire na ndwari yakwa ri Bishop Ben ndamuhurira kijira ndungikua na ngioka nginyo guku na nimuiguaga akiuga akinyita nyondo yakwa na akirega nayo ona ngono yagithire ri murimo no wathire nayo kuma twetwara na Bishop Ben nginya ria twakambiririe JCM tukirio hamwe nie ndi kuria kwa Ghana no still ni ndirarumira Bishop Ben nginya ria turathire ndiretikira kuingira fully
in the ministry of Bishop Ben na ndirake ordainwo tiko ni ordain ne kuni receive tona kuria kwa ngana ndathire ni ndia receive itwo no ndahunjagia ni ndekaga maundu mothe mwana wakwa ni kuarereirwo ni kuatungataga no ndia receive itwo fully as a pastor na tikurega maregaga ni ndaiguaga ta ihinda ritari ikinyu rira Bishop Ben arokire ri I came back tondu nie njigua njiteirwo community itu ngugi riu ngigicoka riu ndiakitungata na kanitha wa JCM kundu gwitagwo Coventry. Yes Joria tire ithuĩ ta ndo tukorwo tugithie kanitha ri neta tungata gukorwo tugiseparate mutungatiri na maundu maria aragerera na kiugo kia Ngai nike njokirie kiu nigetha ukinyite wega tondu ithuĩ hira tukuona mutungatiri tutimuframe magatavati gukorwo akigerera maundu maria maragerwo ni andu aria kawaida tondu we niwe voice of hope. Yes na niwe urarugamirira Kristo mutungatiri no hote gukorwo akigerera maundu maria ma kawaida na hote oro kujia Kristo mutungatiri no ahote muno tondu no ahote kufake atire na maundu aragerera na kuria na mahithe it close in their house no andu aya meguku ri riria kaundu kau kariumira mamenye ri gathiaga ta mwaki wa nyeki ondo mwe kungikwa mutungati no arugame na murathime tondu Ngai aroraga ngoro ya mundu Ngai ndaroraga maundu maria wagegana namo ni amenyaga na maya wagegana namo no ndiri kuhotanira no ri kungihitia kugia kaundu kanini tukoimire ati mutungatiri aragerera andu ayo othe makaga hope nawe na hindi yo nginya ukihunjio kaigua toretigira ngugenie kwendita arugamire mbere ya andu aitu especially maigua ruthiomi ruru tondu othe ndamonaga na biceria manjui no riria Ngai ahotanire tondu gutigwo ni kihiko tikuga Ngai ni agutiga ngicoka in fully koguo no uhote gutigithukania na uria uragerera mucii na Ngai akuigue na kurathime na urathime andu aya. Yes no uhote guthie na mbere riu ministry ya Bishop Ben wa miendeire kiu niä reke njuge nä nyendete muno ministry nä å ndå wa compassion one thing nä å ndå wa compassion tondå nä nyendete compassion ngũgĩ na no kä wonaga nä ndä mwendete nä maå ndå marĩa mwĩkaga na niä na gũgatuĩka atĩ kiugo gĩothe kiumaga kanua ka ndungata ĩyo ya Ngai ta maka nĩ kĩ ndathimaga ni ona kungikorwo kuraire gukirwo atia arugama no nyumaga na kiugo giake na ni kiugo giakwa koguo ni ndoraga bishop uria tungatagwo ni Ngai ngerireria gutungatwo ni Ngai ucio wake. Yes kwena rungi muno rukena ni ukiuko ni akirumagio mitandao-ini ni arerwo guo ni wiguaga ndeto icio ithuĩ nĩthuĩ tũiguaga tũrĩ a mbere aciona ithuĩ tũmahũragĩra thimũ kũmera muraire mukinyarirwo nguge ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga tiga kũigua ũrĩa kũrekwo kũrerwo ang'ania maroiga TikTok ciroiga rĩu rũciũ no ũrokere ngiuria ĩ nĩ ũraiguire ng'ania ona rĩu ndĩrokĩte ndĩrakĩmũririe ũndũ ndĩramwĩrĩte mũndũ wĩtagwo ng'ania ngũgũthaga nja ona ndaigua ngũthĩte ngamarĩguo gũthagwo kuona akĩona ngĩenda time ya gũthikĩrĩria koguo nĩ tũkoragwo twĩ very much informed nĩ tũiguaga maũndũ mothe na no tũkĩiguaga maũndũ ũndũ ũcio ndũkũaffectaga gũcenjia wendo waku kũrĩ we ndingecenjia ngugi tondu nie kiria njugaga atiriri ni numagirira no itingiria njui yake na mundu wana kwariria ngugi ni tawe taru nie ndingecenjia wendo wakwa hariwe tondu ni njui kiria wana ndathima nakio mitambo-ini ino yaku koguo ri nie Bishop Ben ona ngitinda akirwo nie ingitura nake we uchuzete kurora kaundu kau kega gake guconcentrate na what is good ndenda kumenya uria kwirwo tondu wa riri ona ithuĩ tũrĩ o andu ona ithuĩ no twiragwo koguo ri ungitinda ukirora uria ngugi arerwo na we ndurerora uria we wiragwo ri ni ukwaga mwerekeo koguo me am ready to go riu ri thaici riu wikure kanitha wa Coventry ni gweta Coventry gwitu kure gicagi gitu kana uria twitagwo London ni nene ndoire kiugo London yothe ni ri matura maingi ni ri Birmingham Nottingham Northampton matura maingi twi matura itura ritagwo Coventry na kuu ndokire 2004 ndahika uguo kuu ni kuo ndokire na riu ni kuo ndina ministry ya JCM na nikuo ngoragwo na njikaga kigoco hingo ciothe every third week of the month in the afternoon njikaga kigoco tukahunjia na Gikuyu na tugathoma na Gikuyu. Yes riu thaici ithuĩ family ya Murio watumenyire ri waukire gutumenya ri nie ngugi ni ndimui miaka mingi riu ngikwira nyamu yaku ya mbere yari yau no nigetha umenye no watumire umenye ndiku tondu wakiriku rita rĩa mbere kuona video ici citu onire twiku ndonire ogiakira mundu ngugi gwiciria nyumba ya mbere kana ya keri ndonire ogiakira mundu riu natiga Murio tondu Murio ndirageire samotha just the other day no nie ndonire ogiakira mundu na ngiambiriria kuigua
na ngĩambĩrĩria kuona ũrarehe interview ya mũndũ wĩna thĩna mũno ũgacoka ũkamwakĩra rĩu tũgĩũka tũtwaranĩte nawe andũ arĩa othe ũhonjĩte othe nĩ ndĩmonete nĩ ndĩmoĩ ngĩcoka mũno harĩa ndakũnyitĩire biũ nĩ hĩndĩ ya Wakaritũ kuma hĩndĩ ya Wakaritũ nĩ ndagũtwaranire nawe mũno na gũtirĩ show yaku itarĩ nda watch kuma hĩndĩ ĩyo na tirita rĩmwe nyoe ndĩmĩtigaga TV-inĩ ngacũnga ngamĩkora rũciũ no ĩrathiĩ na mbere koguo niĩ ndambĩrĩirie gũkũwatch tene Leo Jody ni ukoretwo ngĩona kĩgĩa in touch na andũ ta Baratha nĩkĩ kĩgucagĩria especially kũrĩ show ya Baratha you know ndarora harĩa ũmarutĩte rĩ na ti baba wanyu na ti mamu wanyu rĩ na nĩ athuri mangĩenda kũigua mena mũtũrĩre ũngĩ ta ũcio makoragwo naguo rĩ niĩ ngaigua kwenda gũkorwo ndĩ very involved nao tondũ to be honest athuri acio kono wa matiganĩirie tigo nĩguo tũratigirwo nĩ master rĩ kono wa matiganĩirie thaa ici rĩ mangĩrĩha nĩ koguo niĩ kuona rĩ ndonire atĩ nĩ woya athuri ya wa matwara kamũtũrĩre-inĩ kangĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Jimmy rĩ nĩ ndaiguire gũkorwo ndĩ so much involved ningĩ niĩ baba witũ akuire 20 years ago na baba witũ akuire twathiĩ England o ũguo na ithuĩ tũtiagĩthikire baba tũtiahotire gũka hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya kũrĩa kwarĩ gũkoragwo na ka process koguo niĩ nyonete athuri acio nyona tarĩ o ũrĩa kũrĩ baba witũ na tondũ gwitũ Ngai nĩ atũteithĩtie nĩ waigua andũ aingĩ othe andũ aitũ othe mena kũu rĩ na arĩa mekuo nĩ mehotete rĩ njiguaga niĩ kũrathima Baratha rĩ na kũmenda gũtuĩka involved ndĩrakorwo ndĩ so much attached with a father figure yes rĩu Jody rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratũrora haha ũguo maybe they in the country na angĩ menja ya bũrũri opportunity no encourage andũ gũka bũrũri wa UK gũtirĩ mũndũ tangĩwe mwe encourage tondũ ngiuga ũguo andũ no marigwo atĩ rĩu nĩ athire ndarenda tũthiĩ no nĩ kũritũ ti ũrĩa kwarĩ ngũgĩ hĩndĩ ithuĩ twathiaga nĩ twahotaga kwĩhitha mũthũngũ ndoĩ kara ĩno nĩ ndũ ũngĩamuneire ibuku rĩaku tondũ ndigũrĩta na gĩthũngũ ũngĩamuneire ibuku rĩaku ũguo ndamenyaga Wanjikũ na Wambũi koguo nĩ ũngĩarutire wĩra wĩ Wambũi na nĩ ũngĩekire maũndũ maku mothe wĩ Wambũi actually rĩngĩ ona andũ mathiaga gwetha marĩtwa tũburi-inĩ wakora mũndũ ũkuĩte na ndĩtie kuhĩrĩirie yaku tũmaũndũ ta tũguo no rĩu gũkũ gũtirĩ shortcut nĩ matuoire maitho passport citũ tũkĩneo nĩ cioetwo koguo ndũngĩhota kwĩhithania na mũndũ na woka wĩ visitor ndũngĩruta wĩra rĩu twĩra kwarutagwo wĩra ndũngĩhota kwĩhitha na wĩra koguo niĩ ndingiuga mũndũ ndegũka gwĩ gĩkurubu kĩrokire gĩtagwo COS nacio nĩ marokĩte to marokaga wĩra caregiver nacio nĩ marokire aingĩ mũno maracoka marahinga koguo niĩ ndingiuga mũndũ ndagoke opportunity ta wengĩoneka rĩngĩ rĩ enyeranie nayo ũke no twĩra tuokaga tũkoiga atĩ no wĩhithe rungu na woneka kĩndũ twĩra ũngĩkiuga ũguo although opportunity ũguo rĩu igana atĩrĩrĩ mweke woka wethi ũgerie ĩngĩũka tarĩu ithuĩ no igwe tarĩu acio maroka mũndũ okaga wiki agoka na mũtumia wake na ciana ciake na wega wa gwitũ gĩthomo nĩ bure gwitũ thibitarĩ nĩ bure rĩu koguo tu opportunity ĩngĩoneka rĩ come and try no ndũgoke ũkĩ-expectaga tondũ ithuĩ twa-expectaga hĩndĩ my sister marĩ kuo ndũgoke ũkĩ-expectaga atĩ rũciũ Taru tomeraga maigua mũndũ eku miaka 27 makarigwo nĩkĩ wĩkaga miaka 27 na niĩ miaka ĩrĩ ngũkorwo ngũrĩte Kenya ng'ima macoka magakora ũtũro no mũritũ to tũrĩhagwo na mbaũ na tũthiaga shopping na mbaũ rĩu gũkũ nĩkuo twĩtĩagĩra mbaũ ĩyo tuoka nayo tondũ gũkũ ĩna hinya no twathi kũrĩa mbaũ ndĩrĩ na hinya ona hanini ni kama kawaida rĩu thaa ici rĩu nĩcokete ministry nĩ cokete ministry rĩu ona hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 ĩyo ndĩakĩrwo ministry tono turakĩhunjagia na mũtungatĩri ũcio na tungatĩri angĩ no nĩ ndĩraigua ndĩ very very comfortable to njokete ministry ya andũ aitũ arĩa ndendaga na kũkĩna mapasta mangĩ ndĩarutithania wĩra nao kũu with different ministries rĩu finally nĩgetha tũka kũrĩkĩrĩria nĩ tũkwenda tũũria atĩrĩrĩ wa mbere you know sometimes when nĩ ũkoretwo wĩ in touch na ithuĩ no kona mawĩra marĩa tũrutaga gũkũ kwa mũrĩo andũ arĩa matarĩ matũkuhĩrĩirie ta merĩ mũtũre itũ ũrahana atĩa ithuĩ tondũ nĩ ũgĩtuonete rĩu andũ monaga ũrĩa marenda kuona ngũgĩ no niĩ nyonaga andũ me hau andũ marahũthĩrwo nĩ Ngai andũ maracenjia mũtũrĩre wa andũ no kwĩ mũndũ ũngĩona gĩcĩra kĩngĩ andũ mone ũyũ nĩ gũthũkũma arathũkũma na ng'ania ũyũ nĩ gwĩka reka no niĩ ingĩrũgama mandĩ mbere ya Ngai niĩ no njuge andũ aya gũtirĩ mũndũ mathũkũmaga nake ona handũ ha gũthũkũmwo nĩ inyuĩ mũthũkũmaga nĩo mathũkũmaga na inyuĩ no rĩu mũndũ eciragia atĩ tarĩu wathiĩ wateithia andũ tacio kana wakĩra andũ acio nĩ wateithĩka tondũ nĩ tũrĩ mentality atĩ YouTube nĩ ĩrĩhaga ĩrĩa tũtoĩ ithuĩ no tondũ tũiguaga nĩ ĩrĩhaga tũgeciria nĩ ĩrĩhaga ko niĩ ngĩenda kwĩra andũ atĩ niĩ nĩ ndwaranĩte na ngũgĩ wa Karanja matukũ maingĩ mũno na nĩ ndwaranĩte na andũ aingĩ mũno andũ aya gũtirĩ kĩndũ makoragwo makĩenda mendagwo gũcenjia mĩtũrĩre ya mũndũ na macenjia makameherera no ndũkanakire ũguo wĩciria atĩ andũ aya mathũkũmaga na andũ aya maroka
atweta ruturari na oira you would see ate ona ndemuhete ngiri imwe ni ekurwa muno nawe tondu ndangenda ona otigwo na igana ndangenda kuhutia kindu giake ndangenda kuhutio so you do a great job and we really love it yes thank you very much ni mafansi mari kugenda gutambura kuria bururi-ini uria witu wa UK we hau ni reke nyambe ndambure my sisters ngugi tondu athire kwa inoro ndiratharuka gutire mundu ndirariirie koguo ngijitikiria ri no nyambe ndambure mami witu ekuria ngocituma nake ruci-ini themwe ni turi na my sister uria mukuru etagwo Mubu wa Muitae Kasalani ni turi na my sister onge we Germany wetagwo Nyakiago ni turi na my sister onge wetagwo kumucie na mami na ni turi wa Ngui na ni turi Jerry na Bethi witu icio nicio ciana cia mami twari my brother wetirwo nigu aciange ni gutambura fans yothe a Ngugi wa Karanja ta Wanjiru wa Ngugi ni njui ni makwendete muno muno he mutumia etagwo Wanjiru wa Ngugi na ndingikuhenia ni akwendete muno muno no thio mukinyirie ngethi ciakwa hari a nyina wa Bosi hari a Jeva there are so many Idwe hari ya Vanessa of course idwe magioka gwitwo na tuone kunyihia turanyihia hwai twikiraga Ngugi wa Karanja ni turanagia actually Ngugi ni haragwo ni undu waku yura niki Ngugi atari arekira tariu kuma ira ni ndirorio niki Ngugi atari arekira nyamu njeru ngamwira ni egwikira so the people loves you na mafans yaku ni ingi muno ndingihota kumagweta na maritwa but there are so many ndagweta Wanjiru wa Ngugi tondu Wanjiru ni anjiraga Wanjiru ni mwega ni endete baratha muno na ni hari Maria uria ndiakwirira atumire baratha Maria ona nuwe uringi undu magira kanjira ati ni ekira kanya mutarora ngakororo igatwambiririe thaa 10 no andu ringi marega guthii wira meteririe thaa 10 nyamu yo yuke Ngugi nginya handu tugakinya tukoreka tukarega guthoma Biblia twetagiririo Ngugi koguo they love you so much thank you very much Riu wa mbere ni kwenda gucokia ngatho cia manyamo tondu wa gwitikira gutuhe time ya guka guku na gwitikagira guka gutuhe encourage nigetha tuze guthii namba kutukuta mawira macio I really appreciate ugutwira ati ukirikiriria ni gwenda kuga atiriri gwenda kuga andu aria me UK yothe to be honest rekai turugame na wira uyu Ngugi arutaga rekai turugame na YouTube ino ya Ngugi na aria mata subscribe te nyamu ino ma subscribe tondu ni mwanake uyu ni araruta wira mwega na gwenda kumwira ati na mundu wothe oka mundu urenda kuona Ngugi urenda kuona baratha ndakoragwo ahingiriirie andu tondu andu aingi meciragia ati ni uhingiriirie no matue nie ni guka njuka ngapacunga kwira Ngugi whatever it takes ni turenda kuona thuri acio koguo nawe ungiuma UK kana kuri ungiuma wende kuona baratha Ngugi is free kumarehe kuri uri na muone nao on top of that ni ndirambere yari ya tene YouTube iyo na no wone ngano ya rugano rwakwa njikite na Hungura show ni njikite one of it njikite my marriage lasted for 1 year nyabege njikite maybe it was only because of the papers that's why I got married how did you know kana ni no umwe witu kuri wendaga maybe do you think the reason mundu ucio ndagoro muhe maratathi nende kadaiga atiriri part 2 yugete atiriri maybe one of us wanted the papers koguo no korwo ni ndirendaga kuri we kana no wendaga but of course hari umwe wendaga ndikwenda kuga no thiini witu ithweri hari umwe wendaga na ni akimageire kaitha ni ndamagire kana amageire so no ge maratathi through marriage yes that is straightforward ona riu Ngugi ingikuhikia naguo ni kwenja ndi free kwenja aje ingihikia ungihikia no thutha mieri itandatu uke na tondu riu ni uguo riu ni ndemo citizen mu citizen ri kindu ngiurio aca mutigithe ritu matuhikie na kugu gutu handu Nigeria guthii by the way it is not interesting and it's also interesting at the same time Nigeria guthii haha mukuyu mwanake murata wakwa ahikitio ni mwiritu wa Sri Lanka na magoka kumuraciria I know ni guthiaga guo Ngugi riu ni ona waigua ri ni ndingithura ni ndingenda gukwitari mundu aca ungienda mundu hana ate you know do you ni ona ndona wena kiremba ta Apostle Ibu no wega Reure bodo reda guthie UK so waiga YouTube yaku etagwo atia ni ndirokeririe YouTube ndambiriirie gatene hanini no riu ni ndimiukiritie neretwo Jeni Muita original waingira Jeni Muita original ni ukuona video ciakwa ciothe ni njikaga magongo na UK ni njikite Thanksgiving ta ithatu guo kuma ria ndarwarire cancer na ciothe i hau koguo na ni tuguthi na mbere na ku upload maundu maingi muno koguo ngiingira YouTube ni ndire muini no maundu maria njikaga ni
nĩ ngwĩkĩra kũu na nĩ ũkũmona especially rĩu maũndũ ma ministry mothe marĩkoragwo hau please subscribe ĩtagwo Jane Muita original na nĩ ũkũnyona ho twĩna mũkũri ũngĩ handũ tũrarĩ kũruta igongona wanyona hau subscribe toke tuthiete rĩu ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ warwarĩte cancer na thĩinĩ wa conversation ĩrĩa tuma nayo ndinaigua ũgĩtũhe ũhoro wĩgiĩ cancer what happened nĩ ũkũmaidi gũciara ithuĩ nĩ ndingĩmaidi tondũ nĩ menyaga nĩ Ngai tondũ niĩ 2021 niĩ ndathiaga ndarĩ mũrwaru kũndũ kũngĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo na rĩu rĩrĩa ndathire gũthĩnjwo no tinda ndarutaga tondũ ithuĩ twĩciragia rĩrĩa ndathiaga gũthĩnjwo ngĩkorwo ndĩna kĩndũ ndĩraigua haha nyondo-inĩ ĩno ya left no kuhutia wahutagio kaigua kana nĩ ndaiguĩte matukũ maingĩ ngũgĩginya ngoka gũkũngera my sister atĩrĩrĩ anga niĩ mbura cia kũrĩa nĩ irathũkĩra ngũrĩra mbura nene no niĩ ndiramenya nĩkĩ na niĩ kiugo cancer gĩtiarĩ kĩrĩa-inĩ gĩakwa gĩtiarĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa kana meciria-inĩ makwa na tuka ndacokire kũmenya baba aitũ othe makuĩte nĩ cancer but it was I didn't know rĩu niĩ ngĩthiĩ thieta rũcinĩ rũu nĩgetha nyingĩre thieta nĩguo merirwo mũtigatware mũtumia ũcio thieta na breast cancer na it was very very hard ngũgĩkũmbĩria kwĩna breast cancer na ndũĩ nĩ stage K na nĩ wainũka werwo nĩ ũkonwo nĩ ndagĩtarĩ wa cancer thutha wa thikũ 7 na ngĩkĩinũka na ngĩtuĩka ndĩ mũndũ rĩu wetereirio gũkua na nĩ ndathire njĩtĩkĩtie nĩ gũkua ndĩrakua tondũ wakĩigua kiugo cancer nĩ mũndũ nĩ gũkua akĩiguaga gũkua no ndathiĩ thutha wa thikũ 3 kamwana ndũrĩte nako gagĩũka akĩnjĩra mami ndũngĩkua mami na ndũkarĩre rĩngĩ ndũngĩkua ngĩigua Ngai anjarĩria akiuga wĩna thabarĩ na tũgũthiĩ nawe na ndũgũkua niĩ ngĩgĩa hinya nĩ ngĩthiĩte process icio ciothe cia kũrutwo nyondo ngekwo chemotherapy ngekwo radiotherapy ngaheo ndawa na rĩu ona moigĩte kũrĩ indo maraga mwĩrĩ wakwa cingĩtũma mage gũthondeka rĩ ngĩmera niĩ thondeka yora cikĩagaga rĩ no ndathondekirwo na ngĩhona koguo rĩu ndĩna mĩaka 5 na nĩ ndiramenya nĩ ngũthiĩ mĩingaingĩ no rĩu no tũgĩthiaga na mbere na gũgĩka treatment no tũgĩthiaga na mbere na gũkĩrorwo bara ndacoka kũrĩa mũico manjĩrire korwo cancer yakwa nĩ iracoka gĩacokire na mĩaka 3 na tondũ na mĩaka 5 rĩ let's hope it's not coming back so that is where we are okay yes. Thank you nĩ tondũ wa Ngai gũgũcokeria mwĩhoko na kũhe mwĩhoko ũngĩ wa kũmũtungata tũkĩrĩkirie gũtũtigana ciugo irĩkũ no ndigire na kũmwĩra atĩrĩ Ngai witũ amũrathime mũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo mwĩkaga na niĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũhoyagĩra tondũ no twage indo cia kũmũhe no twage materials cia kũmũhe no mahoya maiki twaturie iru nĩ tũrĩ mũhoyagĩra ngũgĩ thiĩ na mbere na gwĩka wĩra ũcio wĩkaga nĩ njũĩ bara nĩ nene na nĩ mũkagĩrĩrwo rĩngĩ na maũndũ maingĩ na mũndũ nĩ mũndũ akaigua tangĩtiga no gwenda gũkũra ta ndungata ya Ngai thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio rutaga thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ acio nyitĩrĩire thiĩ na mbere na kwĩhoka andũ arĩa makoretwo moko-inĩ maku nĩgetha mũtwarithie wĩra ũyũ na mbere na twacoka rĩngĩ tũmũkore rĩ no tũkagoca Ngai thank you andũ nĩ promito nĩ metĩkĩte ũhoro wa promito na kũu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũno ũhoro wa promito ndamenyire promito through we na ndikwenda kũrũgama haha njuge ndĩmwakĩre na nĩ njũĩ nĩ ũtindaga ũkiuga ũguo no niĩ nĩkoretwo nĩ tũrakorirwo tuoya shares nao na nĩkuo tuma wabici ũmũthĩ na matũrĩkĩria maũndũ maitũ mothe na twasaina document ciothe koguo ngiuga atĩ nĩ njĩtĩkĩtie promito niĩ ndamenya promito through we nĩ acokire agĩũka rĩngĩ na Jimmy oka rĩngĩ okire kwendia shares na nĩ twageririe mũno koguo niĩ we ũkoragwo mĩena mĩingĩ na buy and build no niĩ no njũkire mwena wa shares njuge atĩ andũ arĩa othe magũrĩte shares na promito agĩkorwo ndũrĩ ũramanyita rĩu ũmenye atĩ nĩ mathiĩte almost the third level agĩkorwo kũrĩ kĩndũ tonete please contact me nĩ njũĩ nĩ mũrĩ namba ciakwa kana mũhũre wabici direct nĩgetha mũheo form icio mũcaine tũkĩingĩra marketing yo toguo twĩragwo nĩ CEO rĩ tũkorwo tũkĩingĩra tũkĩmenyaga wega mũno na ithuĩ tũtiatigirwo na thutha nĩ twarĩkirie maũndũ mothe is a man I can trust is a man I believe that he delivers what he says yes so thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra you know sometimes ira mũgũka mũgatucerera gũkũ you also encourage us atĩ kwĩna mĩtũrĩre tũracenjia nĩ tũigua tu encourage mũno tũkaigua tũkĩenda gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro so waiga nĩ ũkorwo Facebook TikTok namba ya thimũ kĩ nĩ ngoragwo Facebook nĩ Jane Muita TikTok ndikoragwo kuo nĩ gwĩtigĩra kũrumio na Kenya bende hithe hau no YouTube ngĩrĩkuo ta Jane Muita original yes na page yakwa ya Facebook no Jane Muita yes wakiona mũndũ to gagĩũka gũtwĩra
ni muno gwikana ukio MC akone na kuria no wega ngone gukuri ndigugiuka ni na ngugiuke oke wike Uhiki oke twike family cia muri okuri ninguka mwathani angituika munyamuriri na ahingure mirango iyo ri atirutangaje hinde ria kinya maundu mothe ni makagira ngigea na grace ya kunyita atumia ta 10 hau makurigicerie ri na ndugahie ri wi mwende kuu heane ohoro Riu athie na kuu thio geithia andu acio na umere ni andu abata muno tucokagia ngatho cia mwanya muno mere moka guku makanjaragia ni ngodi available every time mundu anginya ndikira message write me a message ni tukwirana muno tugacokia ngatho cia mwanya muno so agithie wega tambia ndumiri njega no turia tugaga tuko turi andu genuine tuikare twi genuine mitura itu ikorwo genuine na maundu mothe ni mekorwo memega tugucokeria ngatho cia mwanya tagwo Reverend Jane wa Muita kuma kure mwena wa JCM Coventry nikio kiukiega yo ni pronunciation na ni kuria bururi wa London UK London no UK United Kingdom no London turiwe ni uthite ku guothe tano ni ndagwire ndaikaria London andu ingi tuikarie London ni ta Nairobi riu twambiriria kumenya na kuu matura-ini icagi-ini andu makembiria kumira icagi-ini no ni gukire population nene muno i London na ni tugithia ria kwina maundu mabici ma Kenya Commission ni kuo mari maundu prime minister's offices parliament ni kuo cire koguo no tugithiaga riria twakenda gugicera cera and that's very nice so twacokia ngatho cia mwanya muno uthio tugeithanirie mwena ucio ni ngumugeithia finally tugagucokeria ngatho ucio tagwo Reverend Jane Muita kuma free wa UK fan munene wa murio na tugacokia ngatho na great supporter na ni ukite guku free na ni kawega ni gutwe rugano rwake part of encouragement ati Ngai ni okana ni ahingura mirango ndukeire ndukemirira ikorwo mutungati ni nduragera maundu maingi muno tia gwitikira gukorwo ati ugika thini wa muritu-ini maingi muno Ngai ari okuo na maundu mothe no mekorwo memega muno wathie kuu mere ithue riu guku twina riu no kuhorea tuhoreire uguo muthina be na gutuhoera maundu mothe ni mekwagirira uguo ugitume ngeithi cia kagonio geithio uguo na maundu mothe ni mekwagirira ni ngugeithania thank you muno ni kun host na ndakena muno kwa platform ino ni platform ndanerireria gukorwo kuo koguo tondu wa kawaida gukorwo uhete na guikarania nawe thank you very much gutige na final thank you mchungaji karibu sana asante ndagutwara guku kwa Final Properties Limited ne wetu manjikire nguo mu nyumba-ini ciene uthio gatogarira bara CEO mundu ambaga uria wina mehia ukarikia na maguta yes bwana CEO karibuni sana congratulations Mungu ametufikisha hapa Ngai ni mwega muno asante sana yes ne aguona mena nguo njere huu tunataka na employees yes Who is this? Huyu anaitwa William. Waswa. So watu wakikuja watapata William? Yes. Okay, thank you. Then we have Lilian. We have Lilian. Yes. So huyo hata watu wakikuja watampata? That's okay. Lilian ninaona ni mweru. Ndakwira no umwe wa chumba ile ciengenagia. That's good. So karibu sana mchungaji. Asante sana. Meet bwana CEO. Thank you so much CEO. Karibu sana. Asante sana. Yes. Na nini ndoka na Minister Alex. Negetho gitwira gukorera twike atia. Yes. Asante sana. Gosia neturaigwa tunyihite muno. Bene kwira erori tu karibu sana. Yes. Umuthi ne tugite na twika invitation. Yes. Negetha gukio tuhingurire office. Niguo. Tondu Ngai ni atwikite wa gutugegia. Amen. Na adi na bena gutugegia. Yes. Na ne turaigire tuhingure office. Niguo. Aha Keno Town. Niguo. That is a Finland Calamenta building, first floor, room F3. Negetha andu aria me haha Ruiru ri. Matiathie kundu kwa atio Murang'a. Korwo twina office ya center na turoge maundu mothe Genesis kiambiriria in the beginning there was God. Yes. And that's therefore tugire na tukihingura office ino tuka invitation uke tuika wa gutweteria kirathimo tukihingura office nigetha andu aria othe mari savagwo thiri ina office matuike akuteithika na migunda magura ri kanyita moko ngatwika kumateithia koguo no nguhoe muno enyihitie on behalf ya Finland Properties Limited tuika gutuhingurira office ino. Thank you so much. Niye ningwenda ngayo menyage ningenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe
utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma. Jehova ni utuonetie wega waku na ugatuonia wendo waku. Amen. It is true that you are a living God, a genuine God who requires a genuine worship and a God of results. In this time we want to adore your name, for you have gifted us a new office in Keno in the name of Jesus. Thank you Mother nigutuika wega. We as Fineland Properties Limited umetuonesha neema yako na fadhili zako, and for that sole purpose we want to say thank you. And we have gathered here to dedicate this office to be of benefit to your people, to be of benefit to our followers, and to be of benefit to the generations that will be we will receive a parcel of land in this country. Father ni tukwenda kugathiriria muno ni tondu uyu ni wendo waku no ne unene waku tukiruta igongona riri tukinyanirie wega waku ututambie ngoro na meciria Mwathani na wega waku utukinyirire thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. We are going to read in the book of Deuteronomy chapter number 8 and verses number 18, Kikuyu version, and it says No riri ririkanaga Jehova Ngai waku ni gukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utongo ucio. Ngugihe kaundu ndiramenyire ati mundu wothe mutongu ni Ngai umuheaga hinya wa kuona utonga. Oh, okay, amen. Ungikona mundu wothe utongetio ni Ngai ti hinya wake na ti meciria make ti kuruta wira muno ni Ngai aheaga mundu hinya wa kuona utonga. Na ni tondu Ngai witu ni atukinyanirie wega wake ngidedicate office ino ni ngumuhoera Ngai amwe hinya wa guthondeka utonga. Amen. Tondu tinyu iki muru mwendagia migunda no Ngai witu amuhe thiini wa thugurio ya kwendia migunda ri amuhe hinya wa guthondeka utonga. Uguo ni kuga atiriri twa launch project ekendeka twa launch project ekarika na inyure twarikanire gutikana cabithie nguo ici. Right. Sindi sawa tondu ici nocio cikaniko pastor Muthenya na no cikaru muteithie tumaguta maria Ngai anjitiriirie andu mariha migunda makaheo title. Mwathani ni twagucokeria ngatho. As I am dedicating this office, I pray in the name of Jesus ni ndamihingura thiini wa thia guku thi irohingurirwo thiini wa thia ya kiroho. This is my dedication, my God and my Father. Fineland Properties Limited iriwe tikirika tiri-ini wa bururi uyu. Fineland Properties Limited iriwe tikirika tiri-ini wa bururi uyu. Fineland Properties Limited iriwe tikirika tiri-ini wa bururi uyu. Aya matikana hingiririo matikana korwo ni macira matikana korwo ni scandal thiini wa ritwa ria Jesu. I am doing this in the physical realm so that I can proclaim in the spiritual realm that Fineland Properties Limited ni yahingurirwo kuruta wira guku thi na nja cia bururi thiini wa ritwa ria Jesu. Otore ndirahingura murango uyu uguo niguo ndahingura biashara ciao. Biashara ciroka kuma Kenya, biashara ciroka kuma Murimo thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya marotherema ndamahingũrithiria gutonga ndamahingũrithiria biashara na gutherema in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, in the name of Jesus. Amen. Ndungata cia Ngai ciikaga maundu thiini wa thii ya kimwiri ciena muoroto thiini wa thii ya kiroho. Uguo twahingura ndahingura thiini wa thii ya kiroho andu marwenda kambuni ino rogia gwitikirika ni tondu batairo cindikwenda gwitiriria maguta haha mutikarange mwike atia mugwe munike mugi atiriri gathe karia na makua ma mbugure gathe karokire gutuguithia guturuta magongona. So tutaingia ili sasa maana tumeomba ingieni tu pia watu wa media ingieni tu haya. Amen and amen. Riure kira giatuma hinge haha ni tondu wa Psalms 91 verses number 1 thomera ona ihenya
Uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno. Uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno. Arikaraga kigunyi-ini kia mwene hinya. Just mind my language, our followers are in Kikuyu. Sasa kama ingiro bana kutafsirie. Tasokera riki. Uria utuire uhithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno. Uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno. Arikaraga kigunyi-ini kia mwene hinya. Arikaraga kigunyi-ini kia mwene hinya. Mundu wa Ngai ugwitwo Ngugi na CEO witu. Uruo wothe ungiuka guku ukarehwo ni mundu. Kira giatuma hinge murango uyu thiini wa thi ya kimwiri ndauhinga na gitumi giki twahingiriria mundu wothe ungirehe uru twahingiriria mundu wothe ungirehe biashara ikaliritu mashira twahingiriria uru wothe ungiuka nigetha inyue mutikanagia na thayo. I hope now you are understanding. Mathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, according to your word in Psalms 91 and verses number 1, ndoka kuhitha biashara eno uhitho-ini wa Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Acora ruri rwa mutharaba mu ofici no Mathani ukaheaga ndungata ciaku ugi ukaheaga ndungata ciaku umenyo. We want to decree and to declare biashara yothe ya mugunda ikarehera andu ya mashira Ngai wa matuire ndikara materialize thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe ugoka na roho wa shaitani erigiriire na atanyite ati ekugura mugunda anene mbeca macoke matwarane mashira-ini biashara yo ndikana thereme. Uguo twathiriria atiriri andu aya mekurutira wira andu akirathimo kiao andu autonga wao na gutigakorwo na mashira thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. This is the front office. Yes. Ni mundu ni okaga akienda kugura mugunda agakora secretary wina ngoma. Tiwendera uga tiwendera no twanakora uguo Mathani kumio. Father, in the name of Jesus, we dedicate this reception area in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. We dedicate this reception area in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. God, we want to dedicate this, and I want to register in the physical and in the spiritual realm. Otoria ndungata yaku David ikoragwo na ngoro njega. Jehova uromurehera andu a ngoro njega, uromurehera andu reme kurutithania wira nao thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya atiriri Ngai wa matu-ini ni ugutuma kambuni ino ithereme na yendie muno, ni ugutuma kambuni ino igie na branches na iteithie andu aingi muno thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Sasa wapi ofisi ya mkubwa? Sasa hapa si ndio kwako? Mathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya witikire kurathima ofisi ino thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndahanda ruri rwa mutharaba metha-ini ino Mwathani, ndaguthaitha hinya waku uromuikurukira wene wongimunia kuria angithii kwetha migunda agure na migunda amirehe kuria andu igurike. Twaguthaitha Ngai ndukanarekia gatururirwo ni njira, ndukanarekia kagura kindu gitagwo dead stock thiini wa ritwa ria Jesu. Atha meciria make Mwathani, atha mugambo wake, atha meciria make, atha maitho make, atha matu make thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani ni tukwenda kuhoera giti giki arikio giti kia murugamiri munene wa Fineland Properties Limited. Giti giki thiini wa thi ya kiroho kiaragia authority, kiaragia possession, kiaragia dominion. Ndahoya atiriri Mwathani muruguo ri turo mumenyereire, turo umurigiceirie na uture umugiteire. Angikauma kuria guothe akauma aikarira giti giki, reke agiage thayo waku, reke agiage thayo waku ahote gutungata andu aria othe mekumurumirira thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. No wikare the nigetha nguhoere nigetha rigu njire staffs aku ni ariku. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndaguthaitha witikire kurathima ndungata yaku, ni ndaguthaitha witikire kumwika wega, ndaguthaitha witikire kumurigiciria na uriithi waku Roho Mutheru uromutongoragia na uromurithia. Ndukanareke mwana uyu akanyaririka, ndukanareke mwana uyu akarugama mashira-ini na kungigatuika ni akarugama mashira-ini. Jehova ni ugakorwo wi mbere ukamuhotanira uruo wothe. Ndakava mucie wake, ndakava family yake Mwathani uromurigiciria na uromwika wega, agetha migunda
ya nduri ndukimuonere handu onake arike na aritaga hake ndumuonere handu indo iritago indo ciake thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. So nioneshe staffs wako he ni ihinda na ithuĩ motatu maguta rĩu nĩ ithuĩ nĩ ndũraga ndĩrirĩria harĩa nganenehera ngugi nĩ kumbe nĩ haha Mwathani akumie ngugi witu. Amen. Twambĩrĩirie wĩra ũyũ nawe. Amen. Na rĩu Ngai witu nĩatuonetie ũtheri. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na watũmire ndungata ĩno yaku ĩtuĩke ndaraca ya niĩ mwene, ndaraca ya kambuni ĩno na ndaraca ya maũndũ maingĩ. Twagũthaitho tũrathimĩre mwana ũyũ, twagũthaitho mũrigicĩrie haka kanua gake maguta ma gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wĩra mũingĩ tũrĩrutaga nake rĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre tũgĩe na ngoro ĩmwe. Wĩtĩkĩre gũtũteithia Mwathani tondũ we nĩ gũteithagia ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. So who is this here? William is in charge of sales. In charge of sales? Yes. Father, in the name of Jesus, William is in the charge of sales in this company. This is my prayer. Because maybe this is not the first job that he's doing. I want to disconnect him from every and any entity that he has been working there before. May you bless him through Fineland Properties Limited. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, I want to register in his realm that from today he will be seeing the fruit of his salary. He'll be enjoying the sweat of his occupation in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Kairitu gaka nako getagwo atia? Nĩ Lilian. Customer relations. Customer relations. Sasa ujue wewe ndio face ya kampuni yetu. Na sasa takuwa natuma maspai wanakuja tu wanauliza maswali mingi tuone venye utawahandle. Si ni kweli? Yes. Andũ aingĩ nĩmekũgũra mĩgũnda gũkũhetũkĩra tondũ kamwĩra maingĩre gũkũ we nĩwe marĩonaga na nĩ ũrethire kairĩtu gathaka baba. Rĩu niĩ nĩngũhoya Ngai oguo wĩna ũthaka wa mwĩrĩ ũkorwo wĩna ũthaka wa ngoro ũgĩe na ĩtagwo tolerance ya kũhota ku accommodate mũndũ wothe rĩmwe nĩ gũgoka andũ aritũ nĩ kũrĩ andũ maceragwo marĩa kĩĩgu Ngai akahota gũkũhe ũgĩ wa kũmahandle na kũdili nginya na agũrũki nĩ kũrĩ andũ mekaga poaching magoka magakuona gũkũ magakũria gũkũrĩhagwo mbeca cigana Jehova arokũhe ũgĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mwana ũyũ ũmũrehete kambuni-inĩ ĩno Mwathani nĩgetha arute wĩra ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũrathima na Ngai wĩtĩkĩre kũmũmenyerera o ta ũguo ũmũthakarĩtie kĩmwĩrĩ ũromũthakaria ngoro yake ũmũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũtungatĩra andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na ũtũme mwana ũyũ ndakanũme gũkũ atarĩ na kĩndũ kĩngĩtwo gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ndahoya ona ndacokia ngatho Mwathani arokũrathima na Ngai arogwĩka wega wa mwaka mũno ngũgwĩka atĩa rĩu na tuoko nĩ twakĩororoa Watiana makwa. So may God bless you all. Before maybe mchungaji, yes. See you ku request atu na ndo maragũrire Genesis phase 1. Phase 1 na rĩu kulipanguza title. Kuna savia tu gũkũ? Kana mutire mara nilete ate before uhoere mĩgũnda ya Genesis phase 1 nitwĩrie andũ tukamahe title. Very very true. Na see you na good news. Dena good news. Ngai nĩ atuĩkĩte wa gũtũteithia ona mũtũteithie nĩguo nĩtwĩrire andũ title make sure to deliver project to make sure na title nĩ twamahe tũgĩte nĩ inyuĩ mũreheanaga. Very very true. Ngodaga confirm aya kuna title cia Genesis phase 1 rĩu nĩ watuĩka mũrata wakwa ndĩtũgũthiĩ phase 2 nĩo magĩte gũka kũgĩra gũkũ office gwitũ tũgĩra office citũ ciĩkeno that is the Finland Fundamental Building
na ni opposite just Golden Palm Hotel. Aha, first floor from F3. Woka ya kuya taste yake. Ni turacokia ngatho muno. Ngwenda kuriria mwiroreri uyu urathikiriria haha angikorwo enja wa bururi tondu aingi aitu menja wa bururi ri ni abati gutumana na eko ni gutumana which credentials kana mukumenya ati uyu atumo on behalf ya mundu fulani. Yes. Gwiciria wa mbere kwina option hiyo ya mundu kwero tito ni mundu ungi kwina option agitumana no nginya Uria to mwene a communicate ila twandikira na official email. All right. No do purpose document ino ri ifatie kuoyo ni mwene. Very true. Koguo ni afatie go confirm a communicate officially ni atuma kana representative na atumutume na copy yake ya ID ati uyu no ngia on his behalf. Okay. This is an important document. Na twenda ko document the original personal card then a dispatch card magi na tumatumire areme outside the country to na DHL wherever they are. So there is that option ya gutumata ito na DHL ginya America ikainga ni akohete uhire haria wonekana gatawi gitare mugi. That's good. So ni twacokia ngatho mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twandirie migunda eno na ugitikira yoyo ni andu aya mwathani twaguthaitha witikire kumarathima muno Jehova Ngai maya nimo maciaro ma mbere ma Finland Properties Limited twagikuhoya atiriri tura urathimite marigithathi maya maitu maya nimo marigithathi ma kambuni ya Finland twaguthaitha uture umarathimite through ithui migunda eno irociarana broti eno irociarana theke makauga atiriri kuma riria ndagurire mugunda wakwa kuria gwa Finland Ngai ni anyonetio theri twaguthaitha umarathime no meke wega ni kuri na andu marwaraga makanyitirira kiria menakio twatigithukania andu aya magurite migindono na ndwari. Thank you riu muchungaji guku ni kuri mugunda eno Genesis phase 2 na ngoriria guku ni gwa Finland Properties Limited. Exactly. Na guku gwira guku ni kwa mheshimiwa Ndinyoro kwina mai kwina barabara kwina thitima ndimo makumo no ati muranga gutiri handu hatari rami Ngai ni mwega muno guku ona utegutinde ndona neighbor uyu neighbor ho so riu twenda kwenderia mundu kiea ati oya kiea haha ti turamwira andu mendagira ati angahena barabara kagera hau hena mai makoima ku ino ni gerete mai me haha rami cie guku riu o ni mugunda mukuru. Exactly. So ino ni Finland Genesis phase 2 yes riu haha tatwaririe nigetha mutungatiri nigetha CEO wa Finland ri ndugitwara kamu Genesis phase 2 exactly no kamu mwiroreri thengiũ muno mwiroreri wa Ngogo wa Karanja TV niguo kunyitwo geni na ngwira karibu sana to Genesis phase 2. Genesis phase 2 ni undu wa direction Murang'a County Kiharo constituency kundu gwetagwo Kambirwa na kuma haha kuma Murang'a town guka haha to take 10 minutes na kuma haha nigetha uthie Keno Maruo Duo Carriage ni 10 minutes. Koguo karibuni sana. This is the Genesis phase 2. Nditiganĩtie mũno na Genesis phase 1. Actually it's a distance of around 6 minutes. Kuma Genesis phase 1 to the Genesis phase 2. Koguo nĩ tũrenda customer arĩa mara invest na ithuĩ phase 1 nĩ tũracokia ngatho mũno na tũramera bado phase 2 ĩrĩ okuo mũthĩ at least nĩ twagĩa na opportunity ya kũgerera ofici-inĩ citũ nĩ andũ Genesis phase 1 ĩrĩndĩ nĩ title nĩ iraumire na rĩu tũrathiĩ Genesis phase 2 na nĩ tũrenda bado tũkĩambĩrĩria Genesis phase 2 o ũguo apostle atũhoire Genesis phase 1 na agĩtuĩka wa gũtũheithia favor na kũrathimithia plot icio nĩgetha ona arĩa magũka kũgũra cia icio matuĩke a kũrathimwo tũrauga o ũguo nĩguo gũkorwo mũtugo witũ Genesis ĩno nĩ Genesis phase 2 koguo nĩ tũkwenda kĩambĩrĩria ona tũkĩambĩrĩria no Ngai akorwo ho na arĩa mekũgũra makĩgĩe na umithio makũgũra magĩe na umithio tuĩke cia kũmateithia ciatuĩka mĩoko-inĩ yao na tũtuĩke a gũkũrithia mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ ndaimono kana kasi cingĩkorwo associated na mũgũnda ũyũ koguo nĩkĩo tweta apostle Ibu tuĩka wa gũka wa gũtũhoera mũgũnda ũyũ tũrakũhoya mũno on behalf ya Finland Properties Limited ũtuĩke wa gũtũrathimĩra mũgũnda ũyũ nĩgetha tũgĩtuĩka wa kwendia tũgĩe na favor kũrĩ mwathani customer atuĩke a gũka nĩguo tuĩke a kũrathimĩka kũndũ. Asante.